Good. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Kũhĩtũkĩra namba ya SMS nĩ 22488, no njĩre kũrĩa ũrĩ. Ningĩ harĩa ha Facebook ya Inooro TV nayo yakwa ya Ng'ash Njoroge, no ũnjĩre harĩa ũratwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ. Thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ gwaka kana gwakĩra Kenya nyũmba cia thogora wa raithi, nĩgetha o mũndũ atigĩrĩrwo atĩ ena gĩikaro kĩna gĩtĩo. No ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka hatarĩ na mabati. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, thĩinĩ wa kambuni ĩmwe ya gũthondeka mabati, tũthome ũrĩa mathondekagwo na ũmenye bata wa mabati gũkorwo wĩnamo thĩinĩ wa mũciĩ waku. Karibu sana mũthuri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku. Kuma hau ningĩ ũkĩgeithia andũ arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, no twĩre kambuni yanyu ĩgĩtagwo atĩa, na ningĩ ũgĩtwĩre na njĩra ndikandikĩru makĩria ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mabati. Wĩ mwega mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Wachira, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mabati Yetu ĩrĩa tũkoragwo nayo gĩikaro gũkũ Embakasi, na nĩkuo tũgĩthondekagĩra mabati maitũ na nĩkuo twĩna factory. Right, mũthuri ti Wachira, rĩciria rĩa gũthondeka mabati nĩ ha rĩamumire na ũrĩa mũkĩte mũkũrĩte nginya harĩa mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, biacara ĩhana atĩa? Meciria ma gũthondeka mabati mokire thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ yahĩtũkĩte hau kabere, tondũ nĩ tũkoretwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩako, na kwoguo nĩ twakoretwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩanjĩrĩria kambuni ya gũthondeka mabati kũringana na ũrĩa twakĩonaga sector ya mĩako ĩragĩkũra. O ta ũrĩa mũkĩũĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna ũhoro wa construction mũno ũrathiĩ na mbere, na andũ makĩrĩ o aingĩ, nginya andũ anini arĩa marakĩenda gũgĩaka. Kwoguo rĩrĩa twakoretwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩako, nĩ tweciririe ũhoro wa ũrĩa tũngĩanjĩrĩria kambuni, na rĩrĩa twagĩire na rĩciria rĩu, nĩ twagĩcokire tũgĩkĩambĩrĩria gũgĩcaria andũ arĩa mangĩ tũ support na njĩra ya kĩmbeca, tondũ tũtiakĩrĩ na mbeca ciothe. Na nĩrĩo twagĩthire tũgĩgĩcaria Equity, tũgĩgĩikara thĩ, tũkĩmahe ũhoro wa kĩoneki gitũ na tũgĩkĩbanga, na tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩanjĩrĩria production kana gũthondeka mabati mwaka wa 2017 nginya rĩu hau tũkinyĩte. Bengi ya Equity nĩ ĩkoretwo ĩtũteithĩtie mũno kuma o kĩanjĩrĩria nĩ ũndũ wa nginya gũkĩgũra macini. Na rĩrĩa twakĩanjĩrĩirie, twanjĩrĩirie na macini ta igĩrĩ ũguo, no nĩ twagĩcokire tũgĩkorwo tũkĩbatara macini ingĩ ona cia gũgĩthondeka indo ingĩ cia mĩako, na nĩ mathire na mbere na gũtũ support, magĩthiĩ na mbere na gũtũgũrĩra macini icio ingĩ, na nginya ona macini icio ingĩ cia gũthondeka nyamũ cia gypsum no makoretwo magĩtũthondekera, magĩtũ support gũcigũra. Na tũgĩcoka ningĩ tũgĩkiuma hau, tũgĩkĩgĩa na ũhoro wa transportation nĩ ũndũ wa gũkĩ deliver mabati maitũ, njĩra ya gũtũgũrĩra ngari na njĩra ya gũgĩtũma tũkĩhote gũgĩkinyanĩria deliveries citũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Right, ũngĩtonya thĩinĩ wa thoko ya mabati bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ yararamĩte mũno, ĩna makambuni maingĩ, no hakagĩa na thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ ngũrire mabati ndagita, thutha wa thikũ cigana ũna mabati macio maka fade kana makonũka rangi. Inyuĩ mwĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũcio mũtirĩ naguo, na ningĩ atĩ nĩ mwakinyĩra customers anyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũhoro-inĩ ũcio, nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna challenge ya quality ya mabati, na ningĩ ona gũgĩkorwo kwĩna mathĩna mangĩ maingĩ megiĩ nginya rĩngĩ ũhoro wa mĩrĩhĩre na ũtunyani wa mbeca, nĩ tũgeretie gũkorwo tũrorete quality itũ, na quality tũgakĩanjĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya atĩ ibati ritũ rĩtingĩũnũka rangi, na ibati ritũ rĩtingĩtuĩka nĩ rĩkũgĩa na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo gutu, na ibati ritũ nginya maĩ marĩo ũngĩnyua matingĩkorwo mena thĩna, nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wa ũgima wa mĩĩrĩ wa mahiũ maitũ marĩa me mĩciĩ, ona ningĩ nginya ithuĩ enyewe tũrĩ andũ. Kuma hau nĩ tũcokete tũgakĩgeria mũno, tũkamenya atĩ nĩ tũkũ make sure customer witũ tũkamũnyitithania na factory, nĩgetha nake customer akakorwo arĩ na uhakika atĩ mabati macio mauma thĩinĩ wa factory, koguo ndangĩkorwo atukanĩirwo mabati ma kambuni nyingĩ, nĩ ũndũ wa matugo ĩrĩa kana maũndũ marĩa mangĩ tũcokaga tũkona nyũmba yarĩkia gwakwo, ũkona mabati nĩ ma fade, mabati nĩ macenjia rangi, ũkarigagwo kaĩ wagũrĩte mabati mĩthemba igana. Mabati maitũ tũgeragia mũno kwĩra customer ndakoe mabati o ũguo na kũu njĩra-inĩ, oke kambuni-inĩ tũmũthondekere mabati kũringana na gauge ĩrĩa ekwenda na size ĩrĩa ekwenda. Na hĩndĩ ĩrĩa eka ũguo, Mabati macio matingĩkorwo mena thĩna kana gũkorwo kwĩna challenge o yothe, nĩ tondũ mabati maitũ na ithuĩ nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩrora quality, especially ta andũ arĩa marĩ hakuhĩ na matũra maitũ kana arĩa makuhĩrĩirie thĩinĩ wa Nairobi. Kũndũ kũu ona angĩonda mabati mũthenya o ũcio, customer nĩ tũkũhota kũmũkinyĩria o mũthenya o ũcio. Na hau nĩho tuokire tũgĩteithio mũno nĩ bengi nĩ ũndũ wa gũkĩdelivaga o mũthenya, the same same day customer ekĩra order. Tũrĩ o hau, he kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩgia andũ mũno. Ũgakora nĩ ndagũra mabati, nĩ ndakinyĩrio harĩa site-inĩ harĩa ndĩraka nyũmba kana kĩrĩa kĩngĩ, no ũgakora atĩ bundi ũrĩa ndĩ nake nake nĩ bundi hihi ũtakinyanĩirie ikĩro. Ũgakora nyũmba oka ahũrĩra mabati maingĩ nĩ marengwo magathũkanga, kana rĩngĩ nĩ ahũra mũcumarĩ harĩa ũtabataire gũkorwo ũkĩhũrwo. Hihi inyuĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ customer nĩ agũra mabati nĩ mamũkinyĩra na nĩ mahũrĩrwo na nyũmba yake nĩ yagitwo ũrĩa kwagĩrĩire? Mwĩroreri, nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũhoro wa nyũmba rĩrĩa yarĩkia gwakwo, thĩinĩ wa harĩa roof nĩ ĩkoragwo na measurement ĩrĩa ĩkoragwo ciĩho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũratua kwenderia customer aitũ mabati, nĩ twendaga kũmenya measurement cia roof yao ĩhana atĩa, na rĩrĩa twamwĩtia measurement icio, tũkahota kũmũrengera mabati macio o ta ũrĩa measurement ciake ĩrauga. Na nĩ tũcokaga tũgakorwo twĩna bundi ũrĩa ũngĩhota gũkorwo agĩthiĩ gwĩkĩra mabati macio, amekĩre na njĩra njega gũtarĩ ona ibati ona rĩmwe rĩkũra, nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera mbeca cia customer na gũkĩmenyerera nginya biacara mwena wa supplier ũrĩa ũngĩkorwo supplyĩte mabati macio, ona mũthondeki arĩ ithuũ Mabati Yetu Factory. Tutanauma hau, ndĩrwo ngũrie nĩ andũ haha kũhĩtũkĩra namba ya 22488 atĩ mĩthemba ya mabati ĩrĩa makoragwo mwĩ nayo hihi nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha makĩhote kũnyita wega. Mĩthemba ya mabati, mwĩroreri, tũkoragwo na mĩthemba ya thio hakuhĩ mũgwanja, na mabati macio makoragwo marĩ matte finish. Koguo mabati macio matingĩ fade na matingĩgunda, matingĩgĩa na thĩna wa kũnũka rĩngĩ mangĩarĩrwo nĩ riũa. Na oho no tũgĩkoragwo na mĩthemba ingĩ ya indo ta bars kana cuma ici cia kũnyita gypsum. Nĩ mũkĩũĩ thikũ ici rũbaũ rũtingĩkĩgonyoka, no gypsum, no cuma nĩ ũkũhota gũkĩgonya. Koguo ĩyo nĩyo tũkoragwo nayo na ĩgakĩnyita kĩndũ gĩgwĩtwo gypsum yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ tũkoragwo na gutters cia gũgĩte maĩ nĩgetha roof yaku ndĩgakiurĩrwo, na nĩcio cikoragwo ciĩho. Twĩna mĩthemba ya kũruta maĩ, andũ arĩa mendaga gũtega maĩ nĩ ũndũ wa gũtwara thĩinĩ wa borehole, wa borehole kana matangi marĩa ũngĩkorwo ũthondekete. Twĩna mĩthemba ĩkĩrĩte o mĩthemba ta ĩtatũ ũguo, ĩna ya gutters. Thĩ rĩu ĩhana gĩcagi, mũthuri ti wa cira, o harĩa hothe wathiĩ, mũndũ ena gakompiuta gake, ũrĩa ũngĩ ena gathimũ gake. Koguo ithuĩ twakwa atĩ thĩ nĩ ĩratũcokanĩrĩria twĩ hamwe, kana tekinoronjĩ ĩgatũcokanĩrĩria twĩ hamwe ithuothe. Inyuĩ mwĩ ta kambuni ĩno yanyu ya gũthondeka mabati, hihi nĩ mũrahĩmbĩria one, kũhĩtũkĩra ũhoro wĩgiĩ ũthondeku wa mabati, and two, no wega ũtwĩre na nginyagia ũhoro wĩgiĩ transactions kana mũhoranĩrie wa mbeca? Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ witũ mũno, tondũ makĩria ona ũngĩkĩrora nginya gũkĩanjĩrĩria kambuni no ũhoro ũcio wa technology, tondũ ona macini iria tũrakĩruta nacio no cia technology. Na rĩu twagĩthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩmbeca, nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na bengi ya Equity na njĩra nene mũno kuma o harĩa kĩanjĩrĩria. Na rĩu makĩria tũgagĩkorwo nginya tũkĩnetia customer citũ njĩra ya gũkĩrĩha, magagĩkorwo nĩ matũrĩhaga na nyamũ ĩmwe ĩho ĩtagwo paybill ya 247 247, na nĩ njĩra ĩkĩrĩ na ũhoro wa ũmenyereri wa mbeca mwena wa customer na mwena wa kambuni, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũrĩha na paybill ĩyo, mwena wake nĩ ekuona message na mwena witũ na ithuĩ nĩ tũkuona message. Koguo gũtingĩgĩa na ũhoro wa kũrania mbeca ithire kũ kana mbeca itirĩ irakinya, ikinyaga o hau hau na tũgagĩciona o hau o hau. O hau bengi ya Equity nĩ ĩcokete ĩgakorwo ĩgĩtũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa nginya gũkĩũkĩria customer citũ iria ikoragwo irĩ kũrĩa igĩ supply mabati maitũ kũrĩa ground-inĩ, na magatũhe product ĩngĩ ĩho ĩtagwo *247#, na nĩyo makoragwo hihi mũndũ angĩremererwo nĩ kũrĩha mabati na nĩ arĩhaga na paybill ĩrĩa, nĩ athiaga hau na akahota gũkomba tũbeca na agakiria mabati marĩa, nĩgetha na ithuĩ tũgakĩhota gũgĩ source material, tũkahota kũmũthondekera mabati mangĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ. Na tũgagĩcoka oho Equity nĩyo ĩkoretwo ĩtũ-insurĩte wĩra ũyũ, na tũgagĩkorwo nĩ ĩrahota gũtũ-insurĩra nginya ngari iria ikoragwo igĩka deliveries citũ. Koguo hau naho ũhoro wĩgiĩ insurance nĩ makoretwo magĩtũteithia na njĩra nene mũno, nĩ tondũ nĩ marakĩona wĩra ũrĩa ũkĩhana, na koguo njĩra ĩyo ĩgagĩkorwo nĩ ĩrateithĩrĩria mũno gũkorwo tũgĩkũra. Tũkĩrĩkĩrĩria kĩa mũthia, wĩra wothe nĩ ũrĩ mathĩna kana maũtingiaru maguo. Hihi kumana na experience ĩrĩa ũkoretwo wĩ nayo ũthondeki-inĩ wa mabati, ũngĩhota kuga mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ũthondeki wa mabati, kuma oro harĩa mũgĩetha raw materials gũka thĩinĩ wa gũthondeka na nginya kũrĩa thĩinĩ wa thoko? Challenge iria ikoragwo ciĩkuo kana mathĩna marĩa makoragwo mekuo, mamwe nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ source material. Rĩngĩ nĩ tũgũ source material na rĩngĩ gũkĩringana na mathĩna ma 1 2 3 megiĩ importation, rĩngĩ igakĩaga gũgĩkinya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na mathĩna macio mangĩ rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthondeka mabati, ũgagĩkora rĩngĩ tondũ kambuni ikĩrĩ nyingĩ, na nĩkĩo twĩraga customer moke thĩinĩ wa factory, ũgakora rĩngĩ andũ nĩ mahĩtanirie mabati maitũ, makorwo timo magũrire, no rĩngĩ mũndũ agĩciria nĩ mwakĩgũrire. Koguo rĩngĩ hangĩgĩkĩgĩa gathĩna, ũkaigua rĩngĩ nĩ ũkuithirio mahĩtia matarĩ maku, na nĩkĩo tũrera customer akageria mũno akanyitana na direct na ithuĩ twĩ gũkũ kambuni-inĩ, twĩna namba citũ iria tũheanĩte hau, nĩgetha agoka tũka make sure nĩ ona mabati kuma kũrĩ ithuũ, nĩgetha hangĩgĩa thĩna ĩnĩ agakorwo akĩmenya ũrĩa egũ communicate na ithuũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, mũthuri wa cira, nĩ watũthomithia wega, nĩ twanyita. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa mũthuri wa cira agĩtũtarĩria. Rĩu nĩ wataũkĩrwo mabati kĩrĩa gĩtũmaga mafade, nĩ wanyita nĩagũte maũndũ megiĩ gauge na marĩa mangĩ hau. Ngwĩciria nĩ wakĩnyita. Ndirĩ handũ ndĩrathiĩ, no tũmaĩ ngũnyua njoke njokererie. No itanathiĩ, ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ tũkoragwo tũrĩ andũ 8 bilioni, no harĩ acio othe no 2.8 bilioni makoragwo na nyũmba igitĩtwo na mabati? Nĩ ndĩracoka. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ twakorwo tuona mũthuri ti wa cira na ũrĩa maragĩthondeka mabati, na ngwĩciria no wagĩthoma o kaũndũ kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo bwana wa cira. Gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ magoti, ica ikuhĩ nĩ wonete thirikari ĩkiuga magoti mongererwo, president akauga igoti rĩa kĩna nĩ rĩkuongererwo, kĩna nĩ gĩkuongererwo igoti, ũkaigua akenya makĩnegena. Tũtirĩ tũrataũkĩrwo atĩrĩrĩ, magoti marĩkũ macio thirikari ĩkoretwo ĩkiuga mekuongerereka? Na nĩkĩo ngwetheire madam wĩtagwo Wayne Wanjirũ wa Kĩmotho, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ magoti, nĩgetha atũthathaũrĩre, atwĩre nĩ magoti marĩkũ, itanya rĩamo nĩ marĩkũ, na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Karibu sana Wayne thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na tũkwambia hau ndakorwo ndarĩkĩrĩria. Wĩre andũ aitũ magoti maya thirikari ĩroiga ĩkuongerera nĩmo marĩkũ, no mbere ndaya wambe ũkĩmageithie. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩmotho. Ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ ũhoro wa magoti, noguo waiga kũu nĩkuo njũhĩgĩrĩire. Mũthĩ ndĩna gĩkeno gũka haha kwarĩrĩria ũhoro wa magoti, na ngĩenda kwambia ũhoro wa magoti nĩ nyendaga kũhutĩria mwĩroreri kana mũthikĩrĩria ũrĩa wothe angĩkorwo eho magoti marĩa tũrĩhaga twĩ ithuĩ ta citizen cia Kenya. Njugaga andũ maigaga matiũĩ no nĩ marĩhaga. Mũndũ angĩthiĩ agũre soda kana agũre kajuici nĩ arĩhaga magoti, karĩha marĩa twĩtaga VAT nĩ ũndũ wa kũnyua kana nĩ ũndũ wa kũrĩa, metagwo consumption. Koguo consumption nĩ kuga nĩ warĩa kana nĩ wanyua kana nĩ wahũthĩra, na nĩ gĩcunjĩ gĩa 16. Nĩ tũkoragwo na pay as you earn, ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa mwandĩke, nake gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno gĩkoragwo gĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Rĩu okorwo we wĩ mwandĩke ta niĩ nawe, tũkoragwo tũkĩrengwo gĩcunjĩ kuma 10 nginyagia mũigana wa 30 kũringana na harĩa mbeca ciaku ikĩrĩ. No mũndũ ũrĩa wothe wonaga ciringi 24,000 gũthiĩ thĩ ndarĩhaga magoti. Tũgathiĩ marĩa marĩhagwo nĩ kambuni, nayo ĩkoragwo ĩ ĩmwe tu, nĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Kũrĩ marĩa mangĩ maigaga nĩ ma tondũ wĩna mbeca nĩ maitonga, metagwo luxury, no ndikĩrĩ ndamenya atĩrĩrĩ kana arĩa manyuaga maĩ ma mineral kana nĩ itonga, hau ndirĩ ndamenya rĩu. Koguo nĩ kũrĩ macio mahũraga arĩa manyuaga thigara, arĩa manyuaga njohi rĩrĩa mathiĩ maikarĩra cina tabu, na makoragwo me goro mũno. Mũndũ arehe ngari kuma na bũrũri wa nanja macio, na rĩrĩa ekũrehe indo cithondekerwo na nakũu ũguo nja agacirehe gũkũ, nĩ marĩhaga magoti kuma gĩcunjĩ kĩa noti gĩgathiĩ ũguo wothe nginya kĩa 30. Koguo magoti nĩ maingĩ andũ mekaga atĩa marĩhaga. Wini, kĩrĩa andũ aingĩ mũno mareyũria na akenya Magoti macio watũgwetera nĩ maingĩ mũno, ngwĩciria ona Akenya amwe nĩ wamate kana rĩngĩ na njĩra ĩmwe kana rĩngĩ nĩ mariganĩrwo mamwe. Hihi ũreciria ta mũndũ wa maũndũ megiĩ magoti, itanya rĩa thirikari kana muoroto wa thirikari harĩ kũgathĩka magoti maya maingĩ nĩ rĩrĩkũ? Magoti macio nĩ kuongerera makoretwo kuo na mangĩ nĩ merũ, twambie hau. Marĩa makoretwo kuo nĩ magoti macio mokũrũ megwĩtwo NSSF, macio nĩ mũndũ ũrĩa wothe mwandĩke arutaga. Na mbere tũrarutaga ciringi 200, gũgĩũka watho mwerũ, tũgĩthiĩ tũgĩkora nginya ũrĩa rĩu thaa ici ũrĩa ũrokire oro rĩu nĩ ciringi 1000, yarĩ 1180 na ĩgathiĩ ũguo kũringana na mũigana waku wa mbeca iria ũrona. No tũgĩthiathia na mbere ũguo rĩ, mũgathe nĩ marokire maraiga atĩrĩ nĩ marenda kwambambatĩria ĩgakinya nginya gĩcunjĩ kĩa ithathatũ harĩ mbeca iria we ũrarĩhwo, iria wandĩkĩtwo. Koguo angĩkorwo mũkwandĩki araiga nĩ ciringi 100,000 rĩ, nake mũgathe arauga tũrenda gĩcunjĩ gĩa kĩ? Gĩa ithathatũ. No he andũ mariga, he ũndũ andũ mariganĩirwo. Tene andũ nĩ macĩvaga nĩ ũndũ wa ũkũ, nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Rĩu thirikari ĩraiga atĩrĩrĩ, he kĩrĩa twĩtaga tier 1 na nĩ kũrĩ tier 2. Tier 1 ĩkoywo nĩ thirikari, tier 2 nĩyo ĩoyagwo nĩ pension schemes. Andũ aya ta rĩu anene anene arĩa maigithagia mbeca cia a cia andũ. Rĩu kũu nĩkuo irathiĩ. Na wega wa kĩgĩna gĩkĩ rĩ, ona angĩkorwo nĩ kĩrona gĩtũhinyĩrĩria rĩ, nĩ gĩa ũkũrũ-inĩ gĩgeka atĩa? Gĩgatũteithia. Wĩkoraga andũ mathiĩ ma retire matirĩ kĩndũ. Hena kĩgĩna kĩngĩ kĩa NHIF gĩkoretwo kuo. Twambĩtie harĩa thĩ, rĩu andũ marutaga mũigana wa ciringi 500 mwĩyenderi, na arĩa mararuta igũrũ mũno magathiĩ 1,000 na magana kĩ? 7. Rĩu thaa ici thirikari nĩ ĩra propose kuongerera kĩgĩna kĩrĩkũ kĩu. Maraigĩte 2.7, tũtirĩ tũramenya wega, 2.5, tũkamenya wega mahĩtũkia mbunge. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ arĩrutaga gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa ũgima mwega wake wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Hihi tũgĩkinyanĩrie universal health care. No kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩnakĩo nĩ ta atĩ atĩrĩrĩ, ĩ we ũrĩa wandĩkĩtwo ũrĩhagĩrwo insurance nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte, nawe baita yaku ĩgũkorwo ĩha. Ũngĩka gĩcunjĩ kĩu kĩrerwo we ũrute rĩ, mũndũ ũrĩa ũraruta ciringi 300,000 rĩ, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. He mũndũ ũrĩkoraga nĩ aruta ciringi ngiri naite kana 100,000 thĩinĩ wa mwa, thĩinĩ wa mwaka. Ũma na kĩhoto nĩ ta atĩ ũngĩthiĩ ũigĩrĩre mbeca icio kũrĩ insurance, aya maheanaga insurance policies, maũndũ marĩa ũkuma namo nginya outpatient nĩ mega gũkĩra marĩa thirikari ĩgwĩka atĩa? Ĩgũkũhe. Tũkoria atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ mwandĩke rĩ, nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ anyitanĩra na ũrigitani wa gĩkĩro ta kĩrĩa kĩa insurance rĩ, nakĩo nĩ kĩrĩkũ? Na hau nĩho thirikari ĩtarĩ ĩreka atĩa? Ĩrarĩrĩria. Koguo tũgĩthiĩ mbunge na tũgĩcokeria mbunge macokio maitũ rĩ, kĩrĩa gĩtagwo public participation rĩ, no mũhaka tũheane na tũranie ciũria irenda gũkinyĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndarĩha kĩgĩna gĩkĩ kĩnene ũguo ndĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke harĩa igũrũ mũno rĩ, na niĩ nĩkĩ thirikari ĩreka atĩa? Ĩrahe. Winnie, he handũ hangĩ mũno andũ mareyũria, magoti macio mothe wakorwo ũkĩgweta, Akenya makeyũria hihi itanya rĩa thirikari rĩa kuongerera magoti maya mothe ĩrongerera rĩ, hihi mũthia wa ũhoro muoroto wayo nĩ ũrĩkũ? Ũngĩrora matanya marĩa thirikari ĩ namo, tũraugire twĩna a very ambitious budget. Nĩ kuga twĩna ciĩrĩgĩrĩro cigũrũ kĩ mũno. Mũgathe augire arenda ciringi tririoni cigana? 3. Tririoni icio 3 ũngĩrora ũrĩa tũkoretwo tũkĩoya magoti rĩ, tũkinyagia tririoni cigana? 2. Mathirĩ thaa ici nĩ hĩndĩ moyanĩrĩire na nĩ maingĩ atĩ nginya gwata matirahota kũrĩha public servants. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, arageria gwetha kĩgĩna tondũ mbeca iria ithuĩ tũrĩhaga andũ arĩa makoragwo marĩ andĩke nĩcio cioyaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno. In fact mbeca iria ithuĩ tũrogotaga twĩ ta bũrũri rĩ, nyingĩ itithiaga gwaka mabarabara kana gũthondeka maũndũ ma ũgima witũ wa mwega wa mwĩrĩ, mathiaga kũrĩha andũ mĩcara, nĩcio ciĩtagwo recurrent expenditure. Ũhoro ũcio ũkahe andũ kĩeha mũno tondũ mbeca ici irarogota thirikari ĩrageria yambe ĩtigĩrĩre nĩ yarĩha mĩcara, yethe kĩgĩna kĩingĩ mũno, ĩrĩhe mathirĩ na tũtiũĩ kana nĩ tũgũtigĩrio icio ingĩ cia gwĩka atĩa, cia ũthii mwega na mbere. Koguo rĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ena ihinda iritũ tondũ ena budget nene mũno ya andũ arĩa arenda kũrĩha, kũrĩha mĩcara yao, na warora ya kerĩ ena mathirĩ arenda kũrĩha, na wa gatatũ onake nĩ ekwenda gũtiga atiga legacy. Egũgĩka atĩa atiga ethe mbeca? Hena kĩũria kĩngĩ kĩa bata mũno. Thirikari nĩ ĩkĩrehaga finance bill thutha wa gũthoma budget. Nĩ tũgweterera tuone waziri ĩrĩa ekũrehe na magoti marĩa egũ propose makĩongererwo nĩ marĩkũ. No ngeyũria atĩrĩrĩ, na no nyende haha ũkĩre mwĩroreri, he njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra gwetha mbeca hihi na magoti mangĩ matekũhutia mũkenya na makorwo makĩmũhatĩrĩria mũno? Ngũgũcokeria kiugo gĩaku na kiugo kĩmwe tu, kĩũria gĩaku na kiugo kĩmwe. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene wa Kenya, tũthondekaga mawatho kũringana na arĩa Me mbere itũ mathondekete. Tũtithondekaga kũringana na ũrĩa economy itũ kana aruti aitũ a wĩra mahana. Tũthondekaga mawatho kũringana na ũrĩa America ĩrathondeka kana mabũrũri marĩa mangĩ mothe me mbere. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa America na nĩ kũrĩ ũtiganu wa Kenya. Kenya ĩtuĩkaga nĩ kũ develop ĩra develop, America nĩ developed. Twathiĩ twarehe mawatho macio twamarehe Kenya rĩ, tweka atĩa? Twahinyĩrĩria economy ya Kenya, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ na nĩwe the largest population ndangĩhota kwambia biacara ciake tondũ twathiĩ twarehe mawatho ma kũndũ kũrĩa already gũthiĩte kĩ gũthiĩte na mbere. Koguo niĩ ũngĩnjũria rĩ, budget itũ rĩ, ndĩrarora kũrĩa kũngĩ kũngĩonekana mbeca, ĩrageria kũhinyĩrĩria o rĩrĩ ũrĩa ũhinyĩrĩirio makĩria. Niĩ already nĩ ndĩhaga magoti ndĩ mwandĩke, we nĩ ũrĩhaga na tũrĩhaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩka hihi mathabu maku na ngaiũkaga 60% yũgĩka tondũ nĩ ũrĩhire igoti wathiĩ kũrĩa, nĩ ũrĩhire kĩrĩa kĩngĩ wathiĩ kũgũra supermarket, ũgĩthiĩ kũruta mbeca nĩ ũrĩhagio, wathiĩ bengi nginya kũigĩrwo mbeca bengi nĩ ũrĩhagio magoti ũgakĩrigwo kana nĩ hatia, nĩ wanyita? Rĩu weka mathabu macio mothe wamonganĩrĩria rĩ, ngaiga atĩrĩrĩ, the largest part, kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩa economy itũ rĩ, na nĩkĩo tugaga the hustler movement kana andũ arĩa mena biacara kũrĩa mbeca cia Kenya ithondekagĩrwo, andũ arĩa othe mathiaga Gĩkomba, andũ arĩa othe mathiaga Marigiti, hatirĩ andũ marĩhaga magoti. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, hena mikakati tũngĩoya tũ tax kana tũhũre magoti andũ aya matakoragwo marĩ andĩke gũkĩra o aya tũĩ tũtũraga tũmongagĩrĩra magoti, na hau nĩho thĩna ũrĩ wa Kenya. Right, kĩa mũthia nĩ tondũ wa mahinda tũkĩrĩkĩrĩria, status kana ndari twĩtaga tũciĩtaga statistics kuma thĩinĩ wa ministry kana kuma kũrĩ thirikari ciroiga atĩa bũrũri ũhoro wĩgiĩ ũngania wa igoti wĩikaire atĩa? Nĩ gũkũra tũrakũra kana hihi nĩ gũkũra tũkĩhinyagĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ? Ĩrauga tũkoretwo tũkĩambatĩra, twarogotete 1.8 trillion, tũrarogota trillion 2 na tũgũthiĩ tũgĩkaga atĩa? Tũkĩambatĩraga. Hatirĩ hĩndĩ ũrĩa waiga atĩ nĩ ũkũnyihanyihia, no ndũrĩ wakinya mũigana wa mbeca iria ciĩ economy, tondũ angĩkorwo economy itũ nĩ nene twĩ trillion nyingĩ rĩ, na tũrarogota o 2, ona tũkiuge twĩ trillion 20 rĩ, tũrarogota o 2 rĩ, nĩ kuga hena kĩ? Hena thĩna. Ũngĩrora nginya mũkombere witũ, tũkombaga na basis ya kuga mbeca iria cira circulate thĩinĩ wa economy. Koguo angĩkorwo mbeca iria ira circulate thĩinĩ wa economy nĩcio nyingĩ na tũrahoya kũringana na ũguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, magoti marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrogota nĩ maingĩ, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, trillion 3 mũgathe mangĩmenya nĩkũ mangĩcietha, ona niĩ nawe tũtingĩrĩha magoti macio maingĩ, no acionekie raithi mũno, no no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩkĩra mikakati na tũigue ruo tũgĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gwetha magoti. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria wĩnĩ ĩno watũbundithia wega, na ngwĩciria o ciũria icio hihi wakorwo nacio wĩ nacio meciria-inĩ maku, tũka hope kana tũgatanya atĩ thirikari na ngwĩciria ministry mũno mũno ya finance nĩ ĩbataire mũno ĩkorwo ĩgĩciria, na ngwĩciria no manyitwo kaũndũ no wamerwo kaũndũ kangĩ mangĩka nĩgetha gũkĩoimba kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Mũrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wayne agĩtwĩra, na nĩ wakĩigua ũrĩa ũrĩhaga magoti, na nĩ akwĩra nginya igoti rĩu rĩretwo rĩa NSSF, rĩa NHIF na macio mangĩ mothe president arakĩaria ũhoro wamo. Ngwĩciria hau nĩ wakorwo ũkĩnyita. Aikari a kũrĩa mwena wa Kĩnangobu nĩkuo gwitũ, mũthĩ nĩ inyuĩ mũkũgeithĩka, mũgũtongorio nĩ njamba yaku Nyandarũa ĩtagwo Kabirũ. Kabirũ nĩwe cameraman ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũkĩgeithĩke mũno. Ngũgũtiga na ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũtariĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mũnjĩre na mbere Mũng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma.